Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Mwangi. Atwarithia aya a tuk-tuk nĩ mokireire maabitha kaunti-inĩ ya Kiambu makiuga matikoretwo makĩenda gwethera kĩhonia mathĩna marĩa makoretwo mamagũmĩire. Kũringana na Mwangi, gũtirĩ wabici ona ĩmwe mataingĩrĩte magĩetha ũteithio, no handũ-inĩ hake macokaga kũrũmĩrĩrwo nĩ maabitha arĩa mathukĩirwo gũthingatithia watho sekta-inĩ ya ũkui kaunti-inĩ ya Kiambu na kũmanyamaria makĩmetagia mbeca. Nĩ tũremetwo kũruta wĩra nĩ ũndũ wa kũnyanyaswo nĩ thigari cia county government, na kĩũria kĩrĩa tũrorania nĩ atĩrĩrĩ, Nyero nĩ atũreheire andũ na agĩtũrehera mawabici, twandĩkĩirwo andũ ta 20 barabara ĩno. Urakora tukutuku ĩmwe nĩ yanyitwo nĩ andũ 5, ĩngĩ kanyitwo nĩ andũ 5. Kaĩ kaunti ĩno ĩtarĩ na kũndũ kũngĩ ingĩmatũma marute wĩra? No ti gũtũmĩrwo andũ othe thĩinĩ wa barabara andũ mahuanaga mĩkora. Karĩ mahĩtia marĩkũ maya twĩkĩire Nyoro? Priscilla Wanjikũũrĩa nĩ mwandĩki thĩinĩ wa sacco ĩno ya tuk-tuk augĩte makĩria ma andũ 7 nĩ manyamarĩtio nĩ maabitha kaunti-inĩ ĩno kũrĩa metagio gatagatĩ ga ciringi 200 nginyagia ciringi 500, na wona waga kũheana mbeca ici ũkanyitwo kũrĩa ũcokaga kũrekererio na ciringi 2000. Nĩ twaigire twetherwo mawĩra na nĩ tũmetheire mawĩra. Na mawĩra marĩa tũmetheire mũthenya wa mũthĩ matirahota kũrutwo. Tondũ ngari ĩyo hĩndĩ ĩrĩa ima kuma Kiambu nginya haha ĩkuaga ciringi 20. Kuguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aneana ciringi 100 kana 200 ndarĩ kĩndũ athũkũmĩte. Anake ũcio gũgĩkinya hwaĩ-inĩ kana gũgĩkinya mũthenya ũcio ena ngari yaku, arora mbia iria nacio tondũ ngari ĩyo nĩ ya rũni, ndarahota kwĩrĩha rũni, ndarainũka na mũcara, rũciũ akarega kũroka wĩra. George Kĩgũthũ ũrĩa nake ũrũgamĩrĩire ũrũngĩrĩru wa kĩmĩtugo sacco-inĩ ĩno augĩte kwa ihinda rĩrĩ nĩ magũmĩirwo nĩ moritũ maingĩ mũno, kuona aingĩ ao no mararĩha mathirĩ marĩa moete nĩguo mahote kũgũra tuk-tuk. Mũndũ ũcio nĩ wĩra witũ arenda gũtũgũithĩria, na twathara ndereba iria twĩnacio, twĩna around 150 drivers andũ arĩa tũkoretwo nao tũkĩruta wĩra ũyũ. Ũguo tũngĩigua mũndũ ũrenda kũgĩa na itarĩ gũtũgũithĩria wĩra ũyũ, tũtingĩigua tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũkena. Rĩu nĩ morĩtie gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro aingĩrĩre na kũmaninĩra mĩnyamarĩko ĩno, kuona ona mbeca iria maretio ititeithagia thirikari ya kaunti ĩno, ĩndĩ ithiaga mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe. Mr. Nyoro atu-addressere mathĩna maitũ na atũteithĩrĩrie, tondũ ona kũrenda maũndũ macio mothe no tũmuonie ndĩna record icio ciothe iria cikũhapena mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.